Mwathani wakwa thank you. Tibona wega. Thank you Mwathani wakwa thank you. Thank you Mwathani wakwa thank you. Nitukonana. Thank you Mwathani wakwa thank you. Thank you, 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 Mwathani wakwa thank you. Tibona wega. Thank you, Mwathani wakwa thank you. Thank you, Mwathani wakwa thank you. Nitukonana. Thank you, Mwathani wakwa thank you. Nogo koro wi hauna ni ukwamite kibesha. Reu Together as One Micro Investment Limited mari hago gukwamura aya marakuhe ngobo ya ngario yaku uri hagio kahora. Together as One Micro Investment Limited marakuhe ngobo na maciaro kana interest ne ya the muno. Komenya maige megie Together as One Micro Investment Limited ikara mitabuni ya kameme kayuka moige. Sawa shawa au shawa sawa. Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu kona sawa. Jetagwo Ambassador Githigithia gikurehera utalii road safety campaign kuma Petans. Tumete karati na turorete ya Arware. Dereba, haha niwe ni haturi. Haha turi ni demu ine karati na haha tugaga andu mathie kahora tondu wahetoka haha gukinya Kanyama na hemu ikuruko mukari muno na ngari ni cika accident twakinya Arware. Manager. Yes sir. Amukira ngeithi Ambassador. Ni dashi amukira. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, Driving and roadworthy vehicle. Petans Driving School umari na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount no kogererwo free basic mechanical course tonya ruhogerwa Petans hakuhe nawe thimo na 0705050504. Oi kai umaru eno ni nduthikana ni gethe ndagurire ma taigwe kinya ma uria ragamba ayayayayayaya yaku ndiri na thina wayo ni woiro kaende na Castro Power 1 nduthi ethienywe gitira engine ya nduthi yaku ukihuthira Castro Power 1. Castro Power 1 ikoragwo na 3-in-1 formula eheaga nduthi yaku hinya ikahuthia mutwarithiria wayo na igakuhe performance njega na ukahota kuhonokia besha kaende na Castro Power 1. Royal Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December kururira Canada no haririe twarafa turakurehera K-Fest nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas nĩ Jumamothi mweri thathatũ December haria Imani Grounds Roiro Town kilomita 1 kuma Roiro Githunguri Road njata cia Mũthiki Waithaka wa Jane Sameido John Bogwa Tony Young Waja Asali na Gengi Nijue ni daetirie Nawendo yerai Tofitu Tomo boire no tamoragi Kuingira nĩ all VIP shiringi ngiri gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 23 mathaa ukimenyithio ni Go TV mambura-inĩ maya. Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect omothi na Go TV Value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya star 423 hash kana ũhũthĩre my Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Ayo kamo ige igana rie gaturu mwemwe. Ayo kamo ige igana rie gaturu mwemwe.
Roiro, Kiabu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December, kururera Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri thathatũ December, haria Imani Grounds, Roiro Town, kilomita ĩmwe kuma Roiro Githogori Road, njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe ne daetirie Nawendo yerai Tofitu Tomo boire no tamoragi Kuingira the all VIP Shirigigirigi gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose. Gai Doba ya kwae higa Owe uhotithagia Moko mako amororere Njara ciakwa Ũgaciruta dandano Owe mũnjĩki Maũndũ mothe motugi Tiga kwenda mbarathi Wĩna mũkwanjũ Yarini akuhete Ũhutithie wĩra Ũhutithie maĩ Ũhingũre njĩra Tũrige mũrĩmo Ũrĩa ũkĩwairia Umamenyana nawe Mwathani mwene hinya Ũnyitĩrĩri njata Atĩitire ciagwa Igĩkĩma kĩoneke We ũrĩ mwena wakwa Kĩrĩa ndĩnakĩo mothe Kĩhũthĩre wĩgũcirie Tiga kwenda mbarathi Wĩna mũkwanjũ Ngai nĩakũhete Ũrutithie wĩra Ũhutithie maĩ Ũhingũre njĩra Tũrige mũrĩmo Ũrĩa ũkĩwairia Tugata Nogoreirie kĩrathimo Ndigana gũkĩgwata Ona ihinyanĩte ũguo Na ndingĩagĩkuire ngoro Ngĩtĩkĩra gũtungata Nginya niĩ ngĩgwatĩre Kĩrĩa niĩ ndabataire Tiga kwenda mbarathi Wĩna mũkwanjũ Nĩakũhete Ũrutithie wĩra Ũhutithie maĩ Ũhingũre njĩra Tũrige mũrĩmo Ũrĩa ũkĩwairia Ũndũ ũmwe niĩ ndĩramenya Bara no ndikweherera Tondũ nĩmenyete Ndĩragererio mwaki-inĩ Nokiumĩra mũrĩmo rĩa Gũkorwo nĩ mũtorania Tondũ thahabu ĩrĩa tena Ĩgaragĩrio mwaki-inĩ Tiga kwenda mbarathi Wĩna mũkwanjũ Ngai nĩakũhete Ũrutithie wĩra Ũhutithie maĩ Ũhingũre njĩra Tũrige mũrĩmo Ũrĩa ũkĩwairia Tiga kwenda mbarathi Wĩna mũkwanjũ
Iremaini kariera na kokwagira tawirorere uthaka wa mutamburuko wa macani neithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kibutha githiga kahingai tuthu kiruri karurumo wanjerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayo ka muingi okaga uguo tugicanjamuka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Kore matoraga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kia kirathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka kuririkania wĩra-inĩ ya Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Tuesiragia ati ni ugwika ũhiki wa kanitha agũtigania ngĩũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga wetereire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we wĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we wĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Toire tutuothe tugaga we mũhari wa rũa maitũ wanyuaragia ũkahikania rĩ na rĩ
wake mutuore thire wa guciarwo utana tweka gibogoyo we ni kugea na mundu ona we tuke ithe wa ciana nyingi hallelujah moraihu kana mokuhe ugatunguha kana ugaceke uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Siraia oya karuni biashara yukire ndiro ciatũmirwo ta iria ciatũmĩirwo Ayubu magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero gĩrĩro no gĩtuko no rũcinĩ nĩũkuga ngemi kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka onawe ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ Good morning, good morning, good morning, good morning. Ure mweru, ona kana moiro, wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Ona korwo wale mutinga twaraga kendo. Wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rĩrĩa ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mburaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai 1 2 3 kamata thank you so much goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka a very good morning nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ wewe candidate ya irathimo cia Ngai na itanakũgeithia wega na kĩhinyo tondũ ndĩna ndagĩka hakuhĩ icio cia ngeithi cia Ngai twambe tuone Stacy tondũ nĩ rĩmwe mweri rĩrĩa gũthera nĩ twendaga tũgatambũrũkia ũhoro ũcio jeshi ya Stacy mwĩkuo kana nĩ mũcũngire jeshi ya Stacy mekuo kana nĩ macũngire ithuĩ twĩkuo mwamenye ogaga rĩmwe wiki cingĩaga gĩũko ũrĩa ekwenda matũraga na kwĩhũthia kũnene ona mũragia Ngai aroraga kĩa kĩrathimana one marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magetungumania ndoka kũririkania wĩra-inĩ ya Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai weciragia atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtigania ingĩ ũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe mũigaga wetereire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩenda 1 2 3 kũganwo confidence Ngai o mwana rĩ kuma mbia gũthiĩ jambo ngiro nambia gũthiĩ on ground kuma anje gũtuĩka standby presenter atĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ngoni wa Thoita no araheana joke atĩ Gathai amuona akaiganĩra atĩ nĩ sawa comedian ũrateng'eria nginya gĩtoero atĩ gĩtoero
Gaga Stacy. Aya yoria Gai. Mwana. Sabeki akuongerera ngiringi ma. Ya jeshi ya Stacy mekuokara. Hiyo tunaenda Stacy. Stacy. Wewe Stacy tumeona sasa hivi. Ndio wa hipu. Eta wo hips. Demeraga bro, sorry, ni hips. Ni kahora. Ndio wa hipu. Hipu. Kwa ile ile na hips. Hipu ndio wewe. Hipu ni mwe. A very good morning, Wachiko. Good morning, Mami. Aya, weferai. All thanks to Nonyade Koya Mwekeoyo. Kuga, all thanks to your good mentorship. Yes. Thank you so much. Has it been easy? Oh, it has not. Have you felt like giving up? Is your mentor very easy, woman? It depends. Talk to the Kenyans. It depends with what you are doing. Yes. If you are going right, it's very easy. Yes. If you are not, oh, aya nä arä andå matia nä andå arä a mathiä gũcambia ciari noke må igua hau akiuga kandidati na rä gue mbara Mami nĩ mwega no kae arakara akwä raga atä a maå ndå matangä cokereka kwa ithaa rä rä nä ndä mwä ra changamuka ama nikuzimia hiyo maika mawende ona rä rä a ngandä ka ibuku mami witå rä ngamå he peji ciganona ndå kä kä he kamwe ta rä u nä kä rä thä ci ngä igue for example kå rä a nä kå gwa tabu nä kuo kå ingä for example hebu shuka wingi hapo Naivas utafuta epenso tioke hau Bruce Spring raunchi ya team master au hiana kihe nini nguo ne como sanitizer na toma odo ne como na ruo juere no ramwo ohana kahi acha tika ona ora wara mi wa thakarire amorire ari thiko ithatu ndio yogona ya kule tugeithanirie kana te hamwe twageithio nao ndio yogona ya kule ngemuhurira Rwani wambete kugia tondu nwanywete rucini wewe kunyona ndegete kimubuto kinene wena ugia andu aca wambe unywe rucini atä ngå hä te na igongona nä rä aku na no arateithä ka ndakå rä kanja ndaecete må rä u nä rä akä rä u kä amba ngä gå thigitha haya ngä hå rä ra tataguo ngä må ria umeshika ci umefanywa touch-ups hä ndakarä te å ngä nenga ndingiuma thakame aca umejipaka hata kaepia ama kalip gloss kai akizi ngimoro shuka wingia hapo Naivas ya Mountain Mall ni Naivas ama ni Quick Mart kwa ile siere hii hau Naivas na tafuta pencil oroka te igogodo hiana kihe kikuja ukae huko nyuma usinikaribie na hiyo ndo mnataka niseme kai pencil ari ni yake ni Moses Kuria choyete kaga kuethiyo karerire kaga tarakenio ni igongona na kaga kaga kitheka go atari ndo njiki haya Stacy tunapea umechukua check atari ndo njiki Nagari ugoke madi bado zigwe no dikere moru tiga kau hena kangi as nikiuga asa no ke dikahena nie na kutire turahoya asa dikohena nie bring them ngwenda ngona muoyo watana na tene dukana he
Tena unaona pale kwa radio ulitanganya. Fuata Gathemba. Ona kunyitera andu magachomaga magakuruma. Imagine. No gake kuithithio guo. Ritho. Na ndiragia atiriri. Kiuria. Kondo aurire muthenya ucio ri ngeingirire atia. Imagine. No ne gotoconorithia. Ona uraringirĩtania kũingĩra rĩ. Ndakuria no uragukua ona nie. Aigua ndoko ngua ne hanyu mwena jaki. Kamaka. Wabangire rũcinĩ teka ũguo ĩ. Sina kenda renda gwĩthamba. Ati nĩ mwana arokwĩra ũrĩa ndĩmũragia wĩra ndĩ na mĩaka yaku nĩ ingĩarĩ na ciana ithano wĩ mwana ũkũ meme kuna mtoto mtoto gani ashosho yake kuna Nairobi watambui watoto wa shosho enda Karatina ukalime Alanda ndio mwena mũgũnda wa waru enda ukalime ndio gatubera rũĩ rũrĩa onire ogithambira wĩtage tourist ũthikĩrĩria mũrata wakwa nĩ ndakũgeithia switi na nĩ mũndũ wakwa na nĩ njũĩ nĩ ũraire wega na Ngai nĩ akũrathimĩte ithuĩ tũrĩ ega na nĩ twamba tũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Stacy tondũ the confidence in this girl is in another level. She has really improved. Ithu nĩ na gũkũ thutha tweragwo nĩ guka witũ ngui hũragwo ĩkĩcokagio na mũciĩ na kĩonagio pupu yayo ithuĩ tũkĩrutwo wĩra we were embarrassed worldwide ona kweherio kwĩrwo wehere na gũtirĩ kũroka taria ngwĩre ũrĩa harĩa ndekĩragĩrwo ka microphone ta geithania nĩ mĩtambo-inĩ ya kamũkamu njĩtagwo T-Master ndĩmakoga funda ũcio araria atĩ akahora nĩ inũke ndekĩragĩrwo gaka 25 tari rĩu nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme mama we wanjĩkire ũguo nĩ wanjĩkire wega mũno tondũ nĩ wanorire rĩu njathamagia kanua ta mamba agĩgwĩkĩra korwo agwĩkĩrire comfort zone anjĩkĩraga gaka no nĩ kũnitesa nĩ wanjĩkire wega mũno nĩ ndakũhe mahũa maku ndũngĩrĩ na comfort harĩ ũrĩ ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warahũka wega Ngai nĩ atũmenyereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuona na nĩ tũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na twetĩkia amen and amen and amen ithaa rĩa mbere nĩ tũkũnyua cai ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo na Reverend Lydia Kahiga kuma kũrĩa Karũthi kũrĩa twathire PCA na nĩ egũkorwo agĩtwĩra overcoming ungodly patterns in our lives yes gotoria maundu maria moru matare ma ũngai tuonaga magĩcokacokera mĩtũrĩre-inĩ itũ maundu macio nĩ magoka na nĩ agũkorwo agĩtũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcanjamũka na tũtige twakĩrĩ irio cia kĩroho mũthenya wa terrific Tuesday therapeutic Tuesday and the other standby therapist is very busy in Dubai giving Gemi aka seminar ya Archbishop elect Baby T, a very good morning. Good morning, na nigetwo T-Master Chef Gathemba. Na rĩu nĩ ndĩrehoka nĩ ũraire wega. You're looking very smart. No Jose smart wear. Nawe ndigĩgũtindĩkĩte mũno. Niĩ ndwarĩte ũru. Na reke njuge korwo nĩ waheire comfort zone. Korwo niĩ reke njuge nĩ wahe comfort zone. Ndũngĩthamba. Nĩ mwenezi kwa kwa ndikuelewaga. Kaigire tuwe mabeste. Kwĩra ndũrĩ ũrata. Kaicĩ ingĩ ikomi. Nĩ kofia kĩrĩ kũmĩkĩra rĩrĩa ũcenjia nĩkĩ. Nĩ kofia wena gĩko kaĩ mũtumia athire. Nawe njenderu. Njenderu ici cihana atĩa? Nĩ wambia kũnenga. Agwa. Macini nĩ hĩire. Nĩ haurĩ. Reke ngũhe maku. Maũndũ nĩ ma Ngai. Maũndũ nĩ ma Ngai. But you're looking very smart. Thank you very much. I know you're ready for the show. Yes, you are also looking very smart. Thanks. Very, very beautiful. But you see this as your weakness. There's not a day you have never fallen the soldiers. Thank you. Ndĩragũithia Jesse. Ndĩragũithia Jesse. Sorry.
Dereva ngĩgũithia Jesse nĩ makosha. Yes. Ndũrĩ wago ndiuga mũthenya ona ũmwe atĩ ũrĩ woka tũkauga ai. Aca. Nĩ ndokĩte haha ĩ. Andũ matirĩ mwĩkĩraga makĩnjĩra atĩ njĩkĩrĩte kati-inĩ ciaku. Nĩririkana. Kwĩrora ndameani. Nginya magĩkĩra kĩrĩa magetha ite ihana ũguo. Cia modern furniture. No hĩndĩ wokĩte na kĩratũ. Nginya ũgĩtũma na kĩngĩ. Na kĩnjikia ciugo igĩrĩ nĩ gũkuĩra ma. Ndĩrona andũ makĩria ũhoro wa ngombo. What's going on? Ebu nipelekeni pole pole kana we ndĩrona makiuga loan percent. Loan. Nĩ ũkũnjĩra. Nĩ tũkũrora no korwo twĩna kambuni ĩraheana ngombo. Nĩ ũkũnjĩra. No mbere ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Timasa nĩ ndĩrenda kwamba kũrĩha bill ĩmwe igĩrĩ. Yes, baby T. Na ihenya tũkorwo tũkĩrĩha bill. Twambĩtie na biro ya kuga atĩ Friday no tata guo ndagĩkomire kũganwo nĩ koru wewe Mugema akisifiwa he kũganwo nĩ koru tembo hulitia maji ndĩrenda kwanjĩrĩria haraka nĩ ũndũ wa cai ndĩraigua atĩ cai gũkũ ũhiana ũguo wĩna mato na nĩ tũrenda ndũkahore cai karibu sana mũthikĩrĩria witũ silent listeners 2014 Kameme FM official fan page on Facebook Diaspora karibuni sana Joy Millers Limited twaje na mukorogo niki ni orangenia njetaire uri ngitunywe cai ndukona turehe biru no twambe tunywe acha twambe turehe biru no kirigwo ndara ikarete o ndariwo no twambe tukinywe ni ngombo wa gweta ndarora oru ndandika run ndambia kuona emoji cia gutheka amore mukorogo nyambete mukorogo nĩnyenda ngaithĩria haha tuthi na mutaratara haha mutaratara yes Joy Millers Limited nĩ kambuni ya gĩkĩro kĩa igũrũ yes ĩragũthĩra mũtu kana mĩtu ĩtiganĩte Raha Premium Ngano yes ũcio wa ngano Raha Raha Premium Ngano Original yes Raha Premium Kavagara Original they are the serious original premium yes si premium ya kutangirira ya kutafutiriria na kusiaga huko nyuma na kuogojesha watu no Raha Premium ya ng'ombe mwivoko yes Joy Max Original magacoka magaikurehera nginya irio cia mahiũ na no wega gũkwĩra mĩtu yao nĩ ũkũmĩkora duka-inĩ cio the distributors supermarket yo ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe no kĩrĩa kĩrangenia mũno na ũhoro wa Joy Millers Limited nĩ atĩ mena Raha Kaswiti aya ũcio nĩ ũrĩkũ Raha Kaswiti original nĩ ka 500 grams wow Raha Kaswiti wathiĩ duka-inĩ ndũkararĩre uga nĩ twĩrwo no wagĩrumba tũnge tũgũre Raha Kaswiti kale ka 500 grams kadogo Raha Kaswiti kadogo ka 500 grams na nika extra super premium yes Kaswiti 500 grams Asante 1 kg 2 kgs kulingana na bei ya muhuko waku wathie duka-inĩ yothe etia mĩtu ĩyo ya kuma kwa Joy Millers Limited muthenya wa Friday this one rogai na matora maria marigicĩirie are you ready for Samido are you ready for Karaiko are you ready for DJ Dibu yes are you ready for Moehaki yes are you ready for Stacy yes T-Master yes Baby Raha Kadogo Raha Super Extra Premium Kavagara Ngano cia ng'ombe mwago Kavagara no Kavagara tugakorwo twĩrwo Ngai hau nja wa Masai Mall nĩho tũgoka nĩgetha tũcemanie nawe mũrata witũ kũna for the first time in Rongai DJ kama ni tamu Rongai Kavagara Rosine mwakira Kavagara Rongai mwakira
original rahaka switi ciothe mwaigua nĩ mũkũrĩa rahaka switi mwaigua nĩ mũkũnyua raha premium original nginya ũcũrũ na wimbi. It's gonna be fun. Tukarorokia na chai wa macani ma Ellen Premium Tea. Yes, macani mega. Maya nĩ premium tani nawe. Maya nĩ macani wĩkĩraga tũnini magacama. Ũkaminjia gũcerekio gwa kuma 15 grams gũthiĩ ũguo nginya 500 grams. Na wanyua kanyotoka. Ũkanyua kanyotoka na maũndũ maku magakorwo me muzuri. Wenda ginger, wenda pure, nĩ macani ma Ellen Premium Tea marĩa maragũrwo thĩinĩ wa nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe, wholesale hakuhĩ nawe ta kũrĩa gwa Sam West, waingĩra kũrĩa kwa Jamaa, waingĩra kwa Mundi Mweusi, nĩ magũkorwo makĩingĩra kũrĩa Eastmart na nduka iria ingĩ. Wenda kũnyua gacai ũkanyotoka, macani nĩ ma Ellen Premium Tea. Wow. Comrades maraiga atĩa? Comrades maratura nĩ magakorwo na igongona inene muno muthenya wa kerĩ wiki ũkĩte, magakorwo kũrĩa magĩkũngũĩra mĩaka 10 years iria makoretwo thĩinĩ wa ũtungata, magakorwo na maũndũ maingĩ mũno ma accomplish nĩ gũkorwo maũndũ marĩa marĩkĩtie gũkorwo namo. Ĩno nĩ Comrades nĩ kambuni ĩhoya ĩthondeketwo nĩ atumia, for atumia. Alright. Na ĩkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 10, mena manyũmba makĩte, mena investments na maũndũ maingĩ nĩ gũcokereria nĩgetha ngũhe ndeto makĩria ciĩgiĩ Comrades. Hiya. This is the day. Ellen Premium Tea. Right. Ndani ya chai moja kwa moja, ndani ya chai. Nene kwenda maũndũ maingĩ. Nagwĩta tũtigane na ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio na mũndũ ũretwo Doris araiga mbiru za takataka. Kamũria rĩu tũgũkĩrĩa kĩ? No tũrĩaga. Mĩaka itũ tũtingĩkĩhota gũthiĩ kokokoko. Tũtihota gũthiĩ kokokoko Doris. Ate tũtingĩoywo. Tũngĩtinda tũkĩhĩtũkwo. Ikirira oru. Inde wa Ngai. Rĩu ndeto icio cia ngombo ũraigua rĩ? Nĩegũka nĩegũtũtarĩria. Baithe tokũrathiĩ atĩa? Reverend witũ rĩ nĩ ararĩ andũ arahunjagia. Arahunjagia wega biũ, andũ marakĩoywo hamwe. O hamwe. Koguo arahunjirie kũingĩ. Nĩ arahunjĩtie. Nĩ ũka gũtũtarĩria. Arakiuga atĩ ũngĩkorwo wĩna ngombo, ũngĩkorwo wĩna ngombo ikũgiĩte, no woe gĩcunjĩ gĩa 10 ũgũthũkie kani. Hau no andũ marareire thĩna. Arenda ndĩa. Andũ matirenda gũtaithi. No mũtaithi kana ndinanyita wega. Araugire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo hihi wĩ hau na wĩna mathirĩ na nĩ marakũgia mũno. Mathirĩ, ngombo. Woe thirĩ ũrĩa wothe wĩ naguo rĩ, gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 gĩa thirĩ ũcio ũtware mathabahu-inĩ. Matina akĩrĩkia ũguo maramwĩkĩra gakonia. Ngai. Oka mamũnogora ĩ. Ndakiuga ĩhĩ nĩkĩoke tondũ ena kanya rĩ, nĩkĩoke ethitũre nĩguo ũtananyita wega. Nĩagũka. Nĩagũka nĩegũtũtarĩria. We thutha biũ tondũ nĩnjũona nduonete. Ndionete? Haiya. Wona nduonete nĩ ndigũcoka kũhũrwo mbica na andũ baby tea. Haiya. Haiya. Nimekataa. Nĩkĩ? Especially atumia. Haiya. Gũkĩrĩ mũndũ ũrekĩrire mbica yake na mwana twĩ nake twahũrĩtwo ndĩ na dread. Macambĩki. Cambĩki. Akaiga atĩa? Rĩu akwatuĩka atĩ nĩwe mũtumia wakwa. So what's the problem? Alafu unfortunately rĩ, twĩkĩrĩte nguo ciaku ĩkũhanana. Couple girls. Thĩna ũkĩrĩha. Nĩũratie na thĩna. Mũndũ agũkĩgio nĩ mbica. Thĩna nĩũguo marauga. Atĩ nĩwe mũtumia wakwa. Thĩna wĩha. Nĩ rĩrĩ rĩrĩa aiguire nĩ tuoka rĩ, gwĩcia twarĩ on ground. Aigua nĩ tuoka acomokire ũrĩa ahanaga. Ndacanũrĩte njuĩrĩ. O thĩna nĩ kwa gwĩthamba. Andũ marakiuga atĩrĩrĩ, Gathembera nĩguo agĩtũcambagia rĩ.
ndagitware mutumia saruni atira niguo tutang'eririe ri ndamutwara gwetiriza mamake muraya nyamu nĩ ndekererie Tate tu didi ndajonia kabisa thimũ ĩyo marauga atĩrĩrĩ ona nĩ akĩra mũĩ ũraiga ũguo narĩ andũ aya marandĩka atĩrĩrĩ atĩ Bebe hakuna kitu anajua nituke turorerwo mix eno tafadhali akorwo ni gukwira gitwe kihurukio horo Mwangi tuhurire Mwangi wa technical if you don't mind muhurire ni uri namba yake ndare namba yake the mixer is cutting I don't even know how you're going to do your news it is cutting tactic. You have number for Mwangi? Yes, I do. Oh please, thank you. Yes. But it's not a bad photo. Sindio. Ne rumara ugaji nona nakuguthuka guthukiria giuka. But he's all right. Yes. Oh ni Frozy Jane. No, Frozy Jane niwe ugite. Frozy Jane tiwe mwene bisa. Oh, Chef Gathemba with his love of his life. But she's not looking bad. She's beautiful. No, why are you falling into the trap? Yeah. Ate akumiretere arenda. Na kiri gwa marandika comments. Niwe rumatire ka on screenshot. Wekire atanekera ni muthuri uyu. Ndekirite muthuri uyu. Tondu na ile cia mwana ri. Ni ironeka. No na ndara iratu cia kwa ndio kuria ndagerete. Ni muhiana ina ndio nikikira kenia. Imashini na nibo. Inakata. Iyo nawe ri. Tondu roga ndo uria hianaga nawe ri. Ana uria werenda. But she's looking nice. She is beautiful. No ya thuni ni ndingegutetera. Ni andu aria ona ndata kuona nao ri. Ona ucio ni mwega. Atuma toki. Okay mututhondekere. Ona ni akira ya ni acoka. Ucio ni mwega. Kore matoraga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kia kirathimana one marekeo na nimehangagia makeomia muno magetungumania ndoka nguririkania wĩra-inĩ ya Ngai ningĩ ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha Ngokwĩraga atĩrĩrĩ. Yes. Aria ni ndanakuona no ri. Ucio na hiena Georgina wa Cristiano Ronaldo. Ora ndirakimurega uguo waiga atĩrĩ ũkĩria ai ndirarega no tiwe nĩ kwĩkĩra wakwa ndirarega nĩ kwĩkĩra nyina wa twana please ndirarega ona ndirarega niĩ ndĩraria hakwa ucio we woka kũnyua cai-inĩ ndakĩhiana Nicki Minaj Cardi B agatukania na Georgina Cristiano ndiarĩ mwega nĩ macini nĩ mahiũhe ndĩna cai mũingĩ thiĩ na mbere ũkĩrengeka arenga mũno hena handũ hena shoti reke tuone nĩ haha Mwangi kũmire gũkũ yes yes ketweci rĩu nĩ kwagĩra rĩu tũikarĩte ũguo tũhurũkĩte macini gĩtũgiaga rĩ mama wanyu nake ndĩragĩcomokire handũ Ngai mutha witũ niĩ ndĩrambĩte kuona tarĩ mũkarathing'a agũkona mũkũrinwo nĩ familia karwĩmbo karigwo karwĩmbo no nĩ tetanora we
Ndara garugo ndonire na bandage. Ne bandage. Kuikae muhure ma. Arauga arahurirwo ni kiria ageka kiria campaign. Arahurirwo ku? Mbere. Oh, kwina video amakihurwo. Dioneta video. That is wrong. Tutionete video kindu kiria twena kio ru no evidence ya mutwe riu ndakio heta mutwe guo aburu hamwena hamwena thakame kwa githeka ma niko ndatheka ni guthio ndathekagwo ndatheka ru ni uri agiuka ri utambite kuona haha ri he mukurino wa hana mutha he kane karathinga oye mayanko kai mayanko areciriria atia mayanko family itu tukionetio gagambute ithuothe makugaria na mayanko makugaria na tia gas marahurirwo ri tutimenyete video irari ya ira no ni akoretwo na kuuga gika kira campaign ya kiboi aruga ahurirwo ni opposition oh my na mnyaruwe ena kiama giake na ru hena ciama ingĩ igĩrĩ ko opposition ni UDA rĩu tutamenya nĩ rĩkũ ĩramũhũra na DCP what is happening? What is really happening? But kidogo nilikuwa na cinema, uko na wakati? Niko na wakati nikirukisha idhaa. Sawa. Right now. Right after now. Thank you. Oh my. Kuna cinema. Ona yake roga thinema yaku. Stacy doke na ni rogire. Ni agioke. Doke maura kuria twikiragira guko na ni aroga thinema yaku. Oi. Aya. Iga haha thinema iga gukorera. Okay. Ocoka nayo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kwa siku hii ya Pasaka tunakombolewa kwa nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩhanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Amemba a gĩkundi kĩmwe kĩa athuri kuma itũra-inĩ rĩa Kegwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maratara hathara thutha wa ng'ombe ĩrĩa maragũrĩte nĩguo makakũngũĩra thigũkũ ya Christmas kũiywo na gũthĩnjwo mũgũnda-inĩ wa kahũa ta ũrĩa Richard Mugo aratũtambũrũkĩria. Matarĩria atĩ nĩ ũndũire mathiĩkagĩragia o mwaka na kũrĩa magũraga ng'ombe ya kũthĩnja nĩguo makũngũĩre mambura ma thigũkũ pamwe na famĩlĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũronekana ta ũtekũbanĩka mwaka ũyũ thutha wa ng'ombe ĩrĩa maragũrĩte kũiywa na kũthĩnjĩrwo mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa mwena ũyũ. Twambĩrĩria kũmĩetha nginya mũtitũ-inĩ wa Njũkĩnĩ. Unfortunately tũkire kũmĩkora bandũ kĩanda-inĩ ĩthĩnjĩrĩtwo bo tatho gatigwa na twakoreria ĩngĩ nayo yumĩte mũtitũ-inĩ magũrũ magwĩte njĩra-inĩ, koguo bwagĩkorwo gũkiwa ng'ombe. Koguo mundu angikorwo atete ng'ombe yake no tucemanirie na maguru ma ng'ombe itaumeo ya thuri na tutina menya kura maumite na nginya ona thari tutituramenya kura maumite. Maugite ati ciiko cia wei wa ng'ombe ni ciakiririe na njira nene iturani riri guku makiruta mukana wa kuoyaga watho moko-ini kungikinyanira ati thirikari ndikugacirithia ugitiri mwena uyu. Giki ni giko gia gatano gwikika itura riri nikuronanio na security thiini wa itura riri ti njega. Marĩtwa makwa ni Susan Wangui na giki giko kia weici wa ng'ombe guku nugendererie muno nditekuriganwa ni utanire mukua igiri itura riri ng'ombe no ni ungitara nondarie ni ya gatandatu ino ya thuri atwikira kieba kinene muno muthenya wa umuthi ria marebariritie muno no boro wa thiguku uyu wa ng'ombe uti wa mbere na turabwa thirikari yakwa tigoca twanyita mwei itubero tharu twike batukendaga tuoceberu cerie mikononi na tutirenda tiwendi witu no twakinyirirwo muno ni mongerere kuga ati ona wagi wa thitima iturani riri ria Kegua ni kuracungiriria na njira nene gwakiriria gwa ciiko ici. Njitagwo James Murethi njira imwe ya uikwimba ni twagire thitima thiu twatio gicigirira tuti thitima na tunatongori twathurire riu matigitwe matena wiki tiga ogukaira utongoria wa kaunti ino ya Kirinyaga. Riu thuiyo maboya maitu turaboya atongoria maitu aria makorwa maturugamirire matwethere nari thiguku ingikirwa ni ciana citu tondu nikyo tukorwa tukiruta wira uyu thiine witu turi athuri nigetha namo mekare mena thayo micii kwao muthenya wa thiguku. Ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo.
Kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC nĩ yanĩrĩire gĩkuũ kĩa mũrutani ũmwe ũramakaga kĩgeranio gĩa KJSEA kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yerekereirio nĩ kanjũ ĩno na igekĩrwo kĩrore nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene David Njengere. Yugĩte Nicodemus Mutuku arakuire akĩmaka kĩgeranio gĩa Creative Arts and Sports thukuru-inĩ wa airĩtu wa Machakos, na kũrerĩkana mũtigairĩ akoretwo atekuonania dalili o ciothe cia kũhotoma kwa ũgima wa mwĩrĩ kuma rĩrĩa mĩhang'o ya ũmaki wa kĩgeranio kĩu yambĩrĩirie tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ. Mũrutani ũcio arathomithagia thukuru wa Duluni Junior School ũrĩa ũrĩ mwena wa Makindu kaunti-inĩ ya Makueni. Etekia a dini ya Gĩkũrinũ nĩ manyitanĩte hamwe na kwĩyaria na kayũ kamwe thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ makoretwo makĩigwo keheri-inĩ motungata-inĩ oro ũndũ ũmwe na mĩeke-inĩ ĩmwe hamwe na iturwa cia gĩũteti. Makĩaria marĩ mwena wa Gĩkũyũ magĩtongorio nĩ mũtungatĩri Monica Thiani wa kanitha wa Revelation Power Ministry maroiga ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũratanywo gĩkĩro kĩnene kĩa akũrinũ nĩ mekwĩyumĩria, akiuga aingĩ ao marĩ na gĩthomo oro ũndũ ũmwe na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rĩrĩa andũ mareka magongona mao akũrinũ nĩ magararagwo mũno, na rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ metĩtwo andũ ta 3,000 no ũgakoraga mũkũrinũ nĩ ũmwe kana nĩ erĩ. Koguo mũkũrinũ akeyaga akemena na akaga kuonekana mahinda maingĩ, na twĩna kĩũngano kĩnene mũno mweri 30 mweri ũyũ, na nĩ Sunday ĩno yũkĩte akũra tũgakona akũrinũ festival. Na akũrinũ festival nĩ kuonania mwĩhumbĩre mũikarĩre wa akũrinũ, na nĩkĩo tũnganĩte Kenya yothe tũgakorwo haha Red Cross Dagoretti Center. Nĩ mũyuthi wothe turenda kũharĩria taranda iria ciothe cia ithete cia akũrinũ, rĩu ningĩ na kũmamenyithia onao no makorwo magĩka maũndũ mao, no makorwo makiumĩra na makimenyekana nĩ tondũ nao no andũ. Turenda kũmũrĩrĩria nĩ ihinda rĩa mũkũrinũ rĩa kũrũgama na kuga mũkũrinũ ekuo na no eke maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ona mũkũrinũ no atuĩke president, ona no atuĩke governor, ona MP, ona senator, na ona itĩ iria ingĩ ciothe irũgamagwo nĩ thirikari. Ũndũ ũyũ ũkanyitwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ harĩa marĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ. Tukenere Gĩkũrinũ gitu, ũrĩa mũirĩtu agĩrĩirwo gwĩkĩra kanitha-inĩ, ũrĩa agĩrĩirwo gwĩkĩra agĩtwarwo out, ũrĩa agĩrĩirwo gwĩkĩra ũhiki-inĩ, tucemanie ithuothe nĩgetha tũririkane maithe maitũ ũrĩa matũbundithirie, na twĩtĩkĩre kuonia andũ aya angĩ atĩ akũrinũ, we are not those akũrinũ wale wa kitambo arĩa matindaga kamũtĩ-inĩ atĩ nĩho mahoyagĩra. Ithuĩ tũrĩ athomu, tũrĩ andũ graduate, twĩna andũ thaa ici, twĩna lawyers, twĩna mawakiri, tũrĩ andũ na maingĩ politics-inĩ, na mwaka ũyũ nĩ witũ. No mũhaka ona next year 2027 tuingire nginya itĩ-inĩ icio parliament gũkorwo kwĩna akũrinũ. Na rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ ciana ciĩtĩkĩre gwĩkĩrĩra makĩria harĩ kũrũmbũyagia aciari ao na makĩria harĩa akũrũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũthikabu John Macharia wa Kĩrĩro ũrĩa nĩ mũramati wa mũciĩ ũmwe wa gũtumberia ciana cia Ngoriai ũĩkaine ta Better Living, na ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa Zimamani gũkũ Nairobi, ũrĩa ũrathingata ciana ciĩkĩrĩra makĩria kũrũmbũyagia aciari ao arĩa thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ũkũrũ makoragwo magĩikara mũtũrĩre ũmbĩrĩirwo nĩ mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ na mũteithũri makĩria thutha wa kwaga mũmarũmbũia. Mahinda maya nĩ mahinda makoretwo me maritũ mũno tondũ okorwo nĩ aciari nĩ marathiĩ matiganĩirio mũno nĩ ciana. Mũciari nĩ arerire mwana akĩmũthomithia, no mwana ona wĩra agathiĩ akagĩa maũndũ maingĩ, ona kwĩna mathĩna ma mbeca, mũndũ ndagĩrĩire gũtiganĩria mũciari wake. No nĩ ũrona mũndũ nĩ arathiĩ akariganĩrwo nĩ aciari. Ta rĩu ona tũkĩruta wĩra ũyũ wa ciana thĩinĩ wa Better Living Rescue Center, tũgĩcarĩria ciana irio no tũcaragia irio tũgũcoka gũthiĩ kũhe aciari. Koguo rĩtana rĩrĩa tũngĩtana nĩ atĩ ciana nĩ itige gũtiganĩria aciari acio tondũ mũciari nĩ kĩrathimo. Tumaga kũrĩ atumia acio a maitũ acio, ngoro citũ cihũrĩte kĩrathimo tondũ ũrona wahe mũndũ irio. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma mwanya ma kũhoera ciana iria itumberagĩrio mũciĩ-inĩ ũcio, mũthikabu Macharia ho nĩ ahoete thirikari ĩberegenye werũ mũbango ũrĩa ũkoretwo ĩgathĩkĩte wa kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ bũrũri-inĩ, makĩria akĩmĩhoya ĩgarũrĩre kĩgeri kĩa mĩaka na mbia iria ithukagĩrwo andũ akũrũ. Mũndũ aranjia gũteithio akinya mĩaka 70, na kũrĩ aingĩ makoragwo agĩkinya mĩaka 60 nĩ mũndũ mũkũrũ mũno na ndarahota wĩra tondũ nĩ athĩnirio nĩ mwĩrĩ. Rĩu gap ĩno ya mĩaka 10 nĩ ĩrathumbũra aciari mũno. Koguo no twĩtane thirikari nĩ ĩcirie ona korwo nĩ watho ũcio nĩ ũthondekwo wega, senior citizen anjagia mĩaka 60 nĩguo mwĩrĩ wanjagia kũrega wĩra. Acoke
mbeca ici ngiri igĩrĩ ti njũru nĩ njega no ngiri igĩrĩ tatara ũmũthĩ ngiri igĩrĩ rĩ ona korwo mũciari na harĩa arakoma rĩ ngiri ici igĩrĩ rĩ no ihote kũgũra irio cia mweri mũgima. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5 mangĩ marĩ gũkinyĩra cihanda thaa 6 njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Robert Mwaura Wanjiko. Eglado. How are you? Kwenyu mũragĩtwĩkire Murang'a. Rĩu no ũrĩa mwahamũre no mwĩjamba mwĩjamba no kwanyu nĩguo mũikaraga kana mũrũgamĩrĩre hau aca gũtikoretwo ũguo ngwĩcia tondũ na inyuĩ mwanathiĩ Murang'a maita maingĩ tũtirĩ twathiĩ nuona mũtiĩ mwatũngana na kĩũndũ ta kĩu tũtirĩ tuona aya no thutha nĩ gũkoretwo kwĩna sarakazi no tũragĩciria hihi ndiũĩ kũrĩ ona gĩthomo maragĩthomire nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ kwĩragwo usishindane na ndovu kupupu kabisa. No mũtũrĩre wa mũthikĩrĩria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũno. Thikũ ici ndĩrona andũ nĩ matuĩte ta muoyo wa mũndũ hiana tarĩ mbĩa mĩtego ya mbĩa ĩrĩa inamagio itangi mũgaikia makonia mbĩa ciaingĩra kũu mũgacioya na mũgaciĩka ũrĩa mũgũciĩka, which is very very unfortunate but tuko salama kabisa. Tũtirakĩenda ũhoro wa gũkĩigua thenema haha mũira nawe ũgĩcokerera tupe sinema anko Raita kabisa Mwaura. Tunasikia Mwaura wa Wanjiko kasete. Raita tunakuingilia kwenye sinema. Goja Timasa. Ni ashai. Okereherwo ni LNT. Raita sinema kwa title Entry into Sobibor. Jamaa stari ukipenda zaidi ni wa Munyoro. Hii mwaka imekuwa yake ya kutuandalia sinema. Yes, jamaa ametuandalia sinema mingi zaidi ukipenda. Kidogo jamaa alikuwa afike one way to Sobibor ukipenda zaidi Narok Town. Alikuwa ameenda pale kufanyia campaign ukipenda zaidi Douglas Masihonde. Wololo yaye. Kumbuka huyu jamaa amekuwa ni tisho. Huyu jamaa kutoka wachane na master wake, jamaa amekuwa mnoma kuliko master wake. Anajua panya route zote. Kidogo kusikia anaenda polisi wakawekwa ukipenda zaidi hao ni mawengweng. Polisi wote mawengweng wale wanavanga zile kofia kama za shifu wakapatiwa makorobosta wakaenda wakawekwa roadblock inaitangwa unasikia kikatika kuna roadblock inaitangwa El Masharian inakuanga ya Kanju wakaenda wakaweka polisi pale. Hawa ni over 500 policemen kutoka Bomet. The government is rich. Yes. Wakaweka pale makorobosta ndio jamaa akikuja arudishwe. Na yeye jamaa kumbe akona starring wake. Jamaa akona vimoda wanamsaidia. Anayefanywa siasa ni mbunge ama ni MCA ama ni governor? Ni ule jamaa anataka kuingia kule sasa zile by elections. MCA. Anaitwa Douglas Masikonde. Douglas Masikonde. MCA. Polisi walio mwogo walitoka ni over 500 policemen. Kwa ajili ya mtu mmoja. Lakini kiupenda zaidi wa Munyoro kaito gitere tondu ndiraciria tugikinya 2027 oye kiro campaign na makonia kidogo kumbe ni MCA wow Masigonde ozere muru kidogo kumbe na yeye wa Munyoro ako na mashinari yake kule chini. Unajua amekuwa ni dio jamaa anajua mapanya ruta. Huyu ni mnoma wololo yaye. Hizi mambo anazitambua. Kuna jamaa anaitwa Ole Kamwaro. Ole Kamwaro akamwambia boss nikufiam pale Al-Basharian kumefungwa lakini usijari ukifika pale Boboi pale Boboni school kuna kapanya route.
utaingilia pale kwa panya route alafu utaenda kutokea Ole Tipis. Ukitokea Ole Tipis utakuwa ukitokea Tao kwenyewe pale kunaitwa Bakabra. Wakiwa pale polisi bado wamesimama pale wakingoja Al-Shabaab, wakingoja jamaa wakikula pineapple ya mkebe, wakikula pineapple za mkebe, wakingoja Munyoro wamrudishe Nairobi, pesa ya masafara wa Mungu. Ndio hiyo sasa. Kumbe jamaa alipitishwa shortcut mapanya route akatokea sasa Narok kwenyewe. Polisi walisikia kingora one time. Kumbuka watu walikuwa wamehamishwa kutoka Narok town na mabasi. Ndio akikuja kama ataweza kuingia asipate watu. Let me understand. Ado amore neguo. No igwete oguo. Yeah. Ado marako bororo bathi. Eni maume. Maruto town. Eni. Negetho kage andu akwariria. In case awata kuingira. Wow. Sasa pale walikuwa wamejenga road ili waifungue. Waifungue ndio warudi sasa wakimbie town. Na watu wenye walikuwa wametolewa town wakarudi. Walithi maraigora road block. Nega macoka town. Mego gikatera ni mahetokirwo mundu ya town. Na ndore mararutitwo bathine. Marekeretwo mabari makarutwo town. Magitwarwo mucamanio ngi. Maracoka. Eda maiguya Munyoro ndio kali. Nekerirwo nekiana gya simba. Aracoka na jamaa alikuwa amekuvalia helmet. Hizi sio zile helmet za kawaida. Kai gohoputio maredia ifade. Ate ni kuragoro ifade. Utuko na muthenya niguo ndire. Kuna muthenya ni magacokerio ate ni makagira kwa dio. Ndura no ciathira. Alikuja na helmet kwa jina inaitwa AK. Hii ni ya kumaanisha ako kazi. Sasa shida ambayo tuko nayo kubwa ni je, opposition watakopi. Hata si opposition ni serikali. Tutamwona profesa sasa. Akiona huyu ni Goliath. Nibaya sifa. Ni Goliath. Goliath nimekuita mara ngapi? Kidogo sasa polisi walirudi kule Narok town wakasawambaratisha ukipenda zaidi na matia gas. So sad. Na wakatolewa mbiu. Oh no. Upande mwingine ukipenda zaidi Nyarkankang hakuachwa nyuma. Makosha. Akasema huyo jamaa si Maumau. Oni General Malenge. Ati kama angekuwa Maumau hangetoroka juu ya tia gas. Angetoroka juu ya nini? Ya risasi. In the comfort of Airbnbs naitangwa nini? Airbnbs. In the comfort. Makosha. Huyo jamaa sio Maumau. Maumau hawaogopangi tia gas. Maumau hawaogopangi vitu wa machozi. Kumbuka huyu jamaa ngengengana mpaka akaingia town Na anasema hivyo, anasema akiwa wapi? Ametulia kule kwenye hewa safi za Airbnb. Makosa.
Ni anti wa tear gas. Hai. Goliath. Nimekuita mara ngapi? Nitakuvua nguo, nikutoe suruali na nikunyoe. Haya. Ndio alisema? Professor. Goliath. Ni mimi unacheza na mimi? Nitakutoa nguo. Maedi. Na nikunyoe. Kwa nini Samson? Dalila ndiye alinyoana. Sio Samson ndiye alinyolewa. Read your Bible well. Aliyenyoana. Alikuwa kadaraira. Anataka kunyoa. Ndiye ejetagwo Baby Top. Yes, na ningeto chef Gademba the team master. Umenifurahisha sana. Mimi nakuanga hivyo. Manzi. Nakufurahishanga. You're just a crazy weird human creature. Karibu sana. Thank you very much baby T. Nari ukirutete wira uguo no nginya nani ingekuhe reward mdogo. Oh, thank you very much. Nyodo wa birthday. Nyodo wa birthday. Iheo no tureterera. Eno yakwa. Arumene Ngai na riwa. Ndakwira njata ira go surprise wo Ngai. Nigo eterangirira. Ndaigua ndetwo nja. Arumene no ni ndakena ni kuona ati bururi uyu ni uri mbeca. Ena indo. Ta mbeca iria ihuthikite kuria network ya Stacy kuria mwena wa Embu ni mbia nyingi muno. Na bado. Na ndio niki kingi gituma rimwe thirikari igakiona ta turenda kumenyethera. Hau akireo ndira makeire na Stacy ni ukorora network yaku kana tukirenge tondu tinjaga no ndirameona haha. No igore ndirakwira tima. Yes. Ma minister othe, ma PS othe. Giturwa kiu. Constituency yo. Wow. Ginya rimwe ni ndiroria wow. Maybe is it worth it? Yeah, you see now this one. Ndio mmekumenya mbivu na mbichi. Sasa ni kujua ama ni wananchi. Ni mahaji kodi muiguagira thai. Ote modoro morobo yagia. Mudo ahuragia mwaki na mwena wake. Mudo ahuragia mwaki na mwena wake. Ndiakuria andu ni marepaga ni pawa. Ma ore gugithurwo akirute wira tondu ri. Ndagatiganirie wanji koguo amurutire wira. But they are very good leaders. Yes. Yeah, very good MPs, very good governors, very good senators. Very good. Ni kuri marutaga wira na magakiruta wira wega makiria. Magetuma. Magakiruta wira wega. Na gukirio mikora very rotten. Once they get rotten, very rotten. When they are good, very good. Very nice. Ati uraruta wira ukerwo nginya nita kwiganithia ni urarutire wira na ne yathikiriri matweraga guku kuiana koguo tukihoke ucio wakiumbanirwo na aria marakiumbanira ni uri ukihotana. It's on Thursday, kesho kutwa. Ni kesho kutwa 27th. Tunajua mbivu na mbichi. Mzungu asema politics is a dirty game. It is. And we can do without the politics and politician. What to do? Yeah, they are always there. No Ngai agagituheaga ogi na gutaukwo ni maundu na mahinda. All right. Yes, na gugicagura mutongoria uria mwega, not the famous one, but mundu ungikihota gukiruta wira. Mundu kuruta wira. Yes. Anyway, riu na ithu reke tombe tuithirie citu tuna Joy Millers Limited. Yes. Nigwe nile tuna kafagara tuna raha kaswiti. Ni ujiria kwina raha kaswiti. Raha kaswiti ni ga gram 500 gatire na stress. Nona tu ire tureto ni ta Stacy. Gatira makao ria kare ikarona gaga kunywa mai. Tene kanga ina riwa. Ikore ya nyeni. Tikunywa mai. Gatigo kare mwege kirete uria karenda. Na gotire na network. Riu mundu riu kau kaiana uguo karaha. Karaha sweet. Karaha sweet kaiana uguo. Kanini kega. Ni tondu neka utuko umwe. Ici igire cingi ku distract kaba kurenga. Renga usete kiria reverend.
renga rĩu thengio twakuhe rutha renga ũceti gũkũ renga ũguthũke